Ni mistake ile kuithwe arume tukoretwo kiona tugika especially hinde turakorwo tukiona na kimwiri turabatara ko improve. Ni mistakes nyingi na one of the mistake ya arume ni gukorwo na emergency. Rira murathi gucemania na mutumia waku mugie na twatwari ugakora muthuri ri ena haraka ya kurikia na ihenya muno. So nake mutumia ri ni arenda utindirire ndagika ta 5 7 10 12 kana 15 ndo mere urauga atiri matige gukona emergency makambia na for please ndoke matukaniri Ni mukaga mwethete joy well eko ni hau tukarigwa atiriri ona tutire tureciria uhoro uyu ndukunjirite kana ni urenda kaundu gaka nyuma na maundu nyuma namo mundu ni ndakwira mwendwa wake no muthiri ni tukugia na gathako na muthako uria tuthakaga kana uria mugitana kana tukugia na twatwa uhoro ungi ni guka gutuika na underwear uturite irima ha gatagati Atokire kege kenge tuonaga tiga joystick na joy gun no turona guku ngi tutirona ngiri anda wese one maturire gatagati ni uruta indo ciothe ukaruta indo ciothe tugakuona wega nigetha riri ona mundu akona mirigo yake na mutige muno go concentrate na kiga ugakisi mutumia utakire wakisi matu utakiri kwanza miromo ni 100 times sensitive than any other part of the body ni very sensitive guko ngingo nyondo ukonga tondu nyumundu andu ta ithure tukirikitie guciarari nyondo ni ciake ni ciakongo ni muthuri nuona ukamuhutia nginya ndina na ndurathie kiria ndurathie kigaini ugathi kahoro gacoka riu gagicema na ni gugicema ukihutagio kiumaga tora cema nuona minsabi hathiaga atiriri mutumia ri endete kuigua na ni endete guthikiriria no ngiona kindu na ni kuigua mutumia no ne muthuri ariganirwe na wake ona masgio akerigwa atiriri wanda thiji mumuthi kana they are being easily excited and also they are being easily irritated ni marakaragio na ni makenagio na ihenya muno uguo no akorwa gucangamukite one auge akwira ni ndi muhonoku ndie kamona aramata kinyetie he mweri unginyita mutumia waku nyondo wone ndarenda so tigana nacio no he hingo ngimunyita wone ni kara uri are ndari arakwira kinangere continue you get that ukasiarara na rimwe ugaciongera iguru tikugucia no kamwe na ni utwike guided ni mutumia waku breast also very sensitive kiga kia mutumia ungigwa gikinene umenye igwira giaku gikinini ungigwa kia muthuri gikinene ona kigwira giaku gitaiti uguo hatire bara wina anja haha 6 uguo ni korogwo very sensitive dina cia mutumia dina gutire kindu ki sensitive taita dina cia tumia haha na guku thutha is also very sensitive kuhutia just takwarara nitakwara is like touching them very sensitive na wanyita ndurathi haha na wanyi haha hangi akorogwo very sensitive ni haha ugo the inner part of the thighs the inner part of the thighs is also very sensitive so when you are able to touch that that's when you go to the joy well ni korogwo na clitoris it has over 80,000 nerve endings ya mutumia kau niko ka penis ka mutumia kanini mutumia riagero ni gukinya orgasm na muthuri atari ara penetrate na nikio Ngai aigire clitoris nja akiaga kumekira thiini wa vagina thiini ati umicu ndo wa turungu ni ndo wa turungu so na madam Sura wanyito horocio that's a very strong point madam Sura ugatiri ugikire muno mumothe ndo amoko kuma penis iho ni ukahutiria hau iguru swing a normal man should remove semen 21 times in a month. Does it mean you are supposed to have sex every day with your husband? No. Salamu. Munasalimiana anachomoka. Hagaikara rengi uguo maita meri if kama tunasalimiana kila siku alafu tufanye after the following day nio twikanaga ri nona nito gukinya almost 21 times tondu kira kina bata ni semen yume tondu riria mwanjia ku have sex mundu mwanjia ku have sex this sperms yumaga mbere hapana
nĩ semen yumaga mbere ona kaba mutumia wenda tondu nda cia tumia wona akomari nĩ cokaga haha haha he ihoro ikoragwo haha icokaga biũ no muthuri na nda rĩu nĩ wewe igũrũ kegecuhaga na thĩ nĩ wanyita akaigua atĩrĩ niĩ thĩinĩ na ndarĩ thĩinĩ thĩinĩ na ndarĩ thĩinĩ ni tondu nda ya mama nĩ ramũhinyĩrĩria nake nĩ ageria gwĩka ũrĩa kũhihinyana thĩinĩ rĩu ũgakora nĩ aranoga mũno Pako kihiko gyaku ni kiega. Na nduri sexy. Mwenye he mundu urona sexy. Hena mundu wagocheza. Either muiretu wa wera, your sister, your cousin, he mundu uragocheza. Ana garden boy. Ithambe wega nigetha muthuri okari any time you are ready ndui na kahera ndui na kamunungo no kuinura ndera atonye amugeithania hanini any time ona ukihura nguo muthuri ni ageo ni gukugeithia kitchen mukageithania ona tigo ita muno ni ngeithi good morning my wife how was you afternoon ugo tu mukigeithanagia